Dohio ikenona nyimbo kimurutio nicio cigwathanaga kiharo-ini kia Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua kuria muingi na macambiki mekunyitanire na atongoria matiganite kuma kaunti-ini ino manyitire ugeni amemerekia na aruti a wira a ceceni ya Inooro FM ukunguri-ini wa miaka 16 ya umemerekia wikuranite. Kuma Kalamton, Kenton, Kiadogoro, Karangatha na Ndondori gwa Kiongo, macambiki mekwiyumiritie munini na munene, mukuru na mwithi guthia rwimbo guku magicemania na memerekia nguthi a ceceni ino magikunguya uhotani wa Inooro FM iria ni ceceni imwe ya nyingi iria irugamirirwo ni kambuni ya Royal Media Services. Amwe a macambiki aria maririe na ceceni ino haha magitariria kiria kimagucagiriria guku mucii uyu wa utugi no tana. Inooro ni rikoragwo ritongoretie uhoro wa kumenyithania na nitugocaga Ngai tondu undu uhoro ucio. Wathi Inooro FM, wathi Inooro TV, ona rigo guikara tondu mohoro na kumuromura magatheti ni nyamu citwakaga muno na nginya ngaigua guikara Inooro. Mbira ya wonjoria ndukenete muno ni Inooro, mbira nyimbo mahunjio ciothe ndukenete. Uguo tuge Ngai aturire Inooro na happy birthday Inooro. Amemerekia no matongoretio ni murugamiriri wa ceceni no Wanjiku wa Gitonga makirira muingi uria waragia na ruthiomi ruru kiria gitumite makorwo makinyite haha. Rugendo ruraihu tuthiite, rugendo rwega, irathimo nyingi nicio tukita gukungwira guku kiharo-ini kia Olkalau. Turi na andu a kaunti ino njega muno, andu mekio, andu a kaunti ya Nyandarua. Na no tuguthie na mbere na gukwira ati maundu maria we uri fatara gukorwo ukimenya turie tutume wira riria wona kwanyu barabara ti njeke, githomo gitirathie wega, ugima wa mwiri no turikuragiria ciuria icio kuri atongoria aku ni tondu Inooro ni wokoragwo wi gatagati waku we Wanjiku na atongoria aku. Koguo tukuga ni ngatho cia mwanya muno na tuthie na mbere na kumwirira ati amemerekia itu no meguthie na mbere na gwika uthuthuria kurehe tabarira njega na kumurehera ikeno njega no tuguthie na mbere na ngogoyo, no tuguthie na mbere na ikeno iria ingi ciana mbeu njithi o ciothe no tuguthie na mbere na kumagucugurikira. Koguo thank you so much muthenya wa muthi uma muthaka muno ni twacokeria Ngai witu ngatho. Mwena-ini wake Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia nake akigathiriria arugamiriria Inooro FM iria augite ikoretwo iri na uguni munene kuri muingi wa bururi uyu. Twasherekea birthday na kuonania maendeleo maria twenda gwikira kaunti ya Nyandarua kana guthondeka waru citu, iria ritu, youth itu, health itu, maundu ma thitima, maundu makenagia muingi wa Nyandarua nimo twasherekea na Inooro muthi. Gikuyu ogire rugendo ruraya rwambagia na ikinya rimwe na ungienda guthie thabari ndaya muthie muri aingi na kirindi kiria kiyumiritie muthenya umuthi kiharo-ini kia Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua. Inooro FM igikungwira miaka 16 ya umemerekia nikionereria ati undu na uria utari muringithie. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.